ngacoka ngatua na ngoro yakwa ndigacokera maundu macio na ngathi na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ngarumirira maandĩko make ngaigua kiugo gĩake. Niĩ nyumbũraga nĩ njũĩ atĩ ndakua ngathi mũciĩ wa igũrũ tondũ ndĩroraga na gĩcicio gĩa kiugo. Ti ũrĩa kanitha yakwa ĩnjĩraga, ti kanitha yakwa ĩnjĩraga nĩ ngathiĩ matu-inĩ, hapana. Nĩ gĩcicio gĩa kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga gĩgataũra mũtũrĩre wakwa na ĩkanjĩra harĩa ngaigwo. Ingĩcoka mahinda macio hingie maitho ngwe mũthenya wa ũmũthĩ ndĩwambia bara ĩ mĩaka ĩyo yothe iko nĩ full gospel, gũtirĩ ũndũ mangĩcenjia ũhoro wa kũrĩa norete. Matingĩcenjia okorwo ndorete matu-inĩ, matingĩcenjia thiĩ kwa ngoma. Okorwo ndorete kwa ngoma, matingĩcenjia. Ona mahinda marĩa mũndũ angĩkua acoke atuĩke mĩthiĩre yake ĩkatiga kuga mũno mĩthiĩre, njuge ti mũndũ wetĩkĩrĩte Kristo e mũhonokia wake, tondũ ĩyo no njĩra ya mũndũ gũthiĩ matu-inĩ. Ũhoro wa gwĩtĩkia na ngoro na kumbũra na kanua atĩ Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia waku, ũgacoka ũndũ ũcio ũkawĩkĩra hinya na mĩthiĩre yaku. Rĩu ũtekĩte ũguo rĩ, ona ũngĩũka gũthikwo nĩ andũ ahunjia arĩa athingu makĩria atĩa, mabishop moke gũthika. Ũmwe ũrĩa Bishop Right Reverend akorwo arĩ harĩa haha akĩhunjia, nake ũrĩa ũngĩ wa irima, nake ũrĩa ũngĩ wa mocarĩ, moke othe wa bishop kũrĩa ũrorete na kũrĩa ũikarĩte, gũtingĩcenjia. Matingĩcenjia na matingĩgarũra. Nĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ arĩkia gũkua ona mũtikanamũhoere atĩ mwĩrage Ngai ũrĩa akũmũiga. Rĩu ũrenda Ngai akũmũiga tondũ ti hĩndĩ mũrũri ũyũ witũ etirwo matukũ macio mathirĩte rĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo Ngai ndarĩ amenya kũrĩa agire kũmũiga. Atũira mũnyitĩte ũguo etereire tũmwĩre, kana tuira mũnyitĩte ũguo airĩtu nĩ kwa kũmũiga nginya hĩndĩ ĩrĩa ahunjia marĩũkaga mamwĩra atĩ mũige handũ hega rĩera-inĩ. Akua okire akĩonia araika agĩtwara moja kwa moja nginya gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu. Gũtirĩ handũ marũgamire. Ndũkaũkerwo nĩ mũndũ atĩ kũrĩ station mũndũ akua athiaga akarũgama station ĩyo agetera tũhoe na atuĩke ũndũ ũrĩkũ atirũke aingĩre kwa matu-inĩ. Gũtingĩruta kĩu. Ũcio nĩ ũhoro wa rĩrĩ wa ndini. Kũrĩ ũhoro wa Ngai na nĩ kũrĩ ũhoro wa ndini. Na ithuĩ twendaga kwĩra andũ ũhoro wa ma wa kĩrĩkanĩro. Na nĩtugaga atĩrĩrĩ, ũngĩgũra tũroiga ti kĩrĩkanĩro ũtũ-challenge na maandĩko, tiga ũtũ-challenge na history, tiga ũtũ-challenge na tradition ya kanitha, tu-challenge na kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Na gũtirĩ handũ he mũndũ ona ũmwe ũngĩrũgama handũ hangĩ. Nĩ ũthiĩ straight, either ũkorwo mwaki-inĩ ũthiĩ mwaki-inĩ. Okorwo tondũ kwa ngoma ũtwara kũrĩ okuo, ũrĩa ũtuĩka matukũ mwa andũ matihunjagĩre ũhoro wa kwa ngoma, kũrĩ okuo. Ũrĩa andũ matiga kũhunjia ũtieherire, kũrĩ oho kwa ngoma, na andũ nĩ magũthiĩ kuo. Na mahinda maingĩ mangĩatũiya mathiko, reke rĩu ndĩmwĩre, aingĩ andũ arĩa makoragwo makĩrathimwo makĩragwo atĩ maigwo handũ harĩa hega, makoragwo andũ maigĩtwo tene mũno nĩ Ngai kwa ngoma, na majority go to hell. Nĩ tondũ andũ nĩ maregire Ngai, andũ maregire kiugo, makĩenda njĩra ciao. O mũndũ aingĩra ndini agatuĩka na iganĩro ũcio nĩ wa Ngai, no makĩrega ũhoro wa mĩthiĩre ya kiugo. Kĩrĩa kĩratũma njuge njĩra ici nĩ kuuga atĩrĩrĩ, rĩu Kanu ũkũmũthika, Kanu tũkamũthika, cira wake wakinywo tene na ũhoro wa ciĩko ciake. Harĩa arĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruta hau. Ona tuge mabishop othe mangĩũka arĩa athingu mũno makĩria most holy na moke mamũthike, ndangĩcenjio harĩa arĩ, ona kana kũhoywo atĩa na kwĩhingũirio atĩa kũrĩa aroretio na kũrĩa Ngai amũigire. Ngai ndangĩrwo nĩ andũ, ona Ngai ndangĩrwo nĩ ahunjia. Gũtirĩ ahunjia marĩ authority kana power ya gũcenjia mũndũ kũrĩa arathiĩ kũringana na ũrĩa Ngai, kũringana na ũrĩa mũtũrĩre wa mũndũ wa gũkũ thĩ ũigĩte mũndũ ũcio.
Kwa as much as we appreciate very much gukoroto na opportunity yo how ni hakwenda hatuge clear mwira mundu akende mwene hĩndĩ mundu akua mundu ũcio ndarĩ na thĩna inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ na thĩna inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ na thĩna kũrĩa mũkũmũiga niĩ nĩ njĩra andũ kamera atĩ nĩguo tiga ũguo ona no wage gũthikwo tondũ andũ arĩa macina maheaga rĩ mũndũ akaheaga thira atuĩka mũhu rĩ akaga gũthikwo rĩ rĩu tiĩ kĩndũ mũgũthika tondũ nĩ atuĩka mũhu ũgĩakarĩo nĩ hiti tondũ nĩ manarĩo nĩ nyamũ na mũndũ akarĩo agathira hakaga korwo mwĩna kĩndũ mũgũthika rĩu ndĩrauga atĩrĩ gũthika gũtirĩ ũndũ mũnene mũno mũndũ arĩo nĩ hiti kana ahea ati gũtirĩ kĩndũ mũgũthika harĩa muoyo wake ũthiĩte ũgũthiĩ ta mũndũ ũrĩa mũgũthika reke tũhote kũ-understand ũhoro wa maũndũ megiĩ mathiko na ũngĩkĩra meciria maku waramie ũthiĩ thĩ yothe no ũmenye atĩ mathiko nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno thĩinĩ wa kũra Himalayas matithikaga andũ tĩri-inĩ mekaga ũguo meka igongona rĩao makehera he mũthuri ũrĩa ũkoragwo ho na akoragwo na banga na kahiũ na ithenwa akanyita mũndũ ũcio agatemanga mahĩndĩ agatemanga mothe na hĩndĩ ĩyo agatemanga ũguo nyoni mũthirũkĩirie nyingĩ mũno nderi agatemanga agĩcikagia kwanza mbica iria ndanona amba agatinia gũtũ aikia nyoni ĩrĩa yakuĩ nao kamba kũrĩa akaga na matũraga ũguo na nĩguo mekaga andũ othe ithuĩ tũragĩkũrũ tene gũtirarĩ mathiko mũndũ akuaga aikia nao gĩthaka-inĩ akagĩa nĩ ndũĩ no korwo nĩ kũrĩ andũ mathiaga matu-inĩ no mathiaga ona marĩo nĩ hiti ona acio matemenga ũguo makarĩo nĩ nyoni nĩ nderi ati nĩ nderi ona acio rĩ agũthiĩ matu-inĩ mekaga atĩa agũthiĩ kwamba mabayaga atĩa koguo mathiko matirĩ na ũndũ maradetermine ũhoro-inĩ wa kũrĩa ũgũthiĩ kĩrĩa kĩredetermine kũrĩa ũgũthiĩ nĩ mũtũrĩre waku na mwĩthiĩre waku ũrĩa ũthiĩte na makĩria mũno reke njuge your relationship with Jesus ũrĩa na Kristo thiĩ ndambia kũhunjia nĩ kũgweta kũgwetaga hau hena ke ngwenda mũka wa maina rwĩmbo thome mathiko njuge maũndũ manyinyi tũrĩkie na ke njũe nĩ kwenda moke maina rwĩmbo rũu Brother Sami, please come. When I come to the river at the ending of day, when the last winds of sorrow have blown, there'll be somebody waiting to show me the way. I won't have to cross Jordan alone. I won't have to cross Jordan alone. Jesus died all my sins to atone. When the darkness I see, He'll be waiting for me. I won't have to cross Jordan alone. Though the billows of sorrow and troubles may sweep, Christ the Savior will care for His own.
won't have to cross Jordan alone. Jesus died all my sins to atone. When the darkness I see, he'll be waiting for me. I won't have to cross Jordan alone. Oftentimes I'm forsaken and weary and sad, when it seems that my friends have all gone. There is one thought that cheers me and makes my heart glad. I won't have to cross Jordan alone. I won't have to cross Jordan alone. Jesus died all my sins to atone. When the darkness I see, he'll be waiting for me. I won't have to cross Jordan alone. I won't have to cross Jordan alone. Jesus died all my sins to atone. When the darkness I see, he'll be waiting for me. I won't have to cross Jordan alone. Amen. Rĩu tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma mathina buku ya thamaki ya kerĩ, gĩcigo kĩa 20 na mweri wa mbere. Athamaki wa kerĩ 20 nĩguo. Na rĩrĩ oro macio Hezekia akĩrwara agĩkuhĩrĩria gũkua. Nake Isaia mũnabii ũrĩa wa Amoz agĩthiĩ agĩkinya harĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua, ndũtũũra muoyo. Nake agĩkĩhũgũra ũthiũ akĩũroria rũthingo-inĩ ngai ya Ekironi, mũmĩũrie kana nĩngũhona ndwari ĩno. No mũraika wa Jehova agĩkĩra Elija mũtibisi atĩrĩrĩ, ũkĩra ũgacemania na arekio acio a mũthamaki wa Samaria, ũmorie atĩrĩ, nĩ Ngai gũtarĩ thĩinĩ wa Isiraeli atĩ nĩkĩo mũgũthiĩ gũtuĩria ũhoro he Beelzebubu ngai ya Ekironi? Tondũ ũcio rĩu Jehova Ngai oigĩte ũũ,
ndũngiuma ũrĩrĩ ũcio ũhaicĩte, no ti-itherũ nĩũgũkua. Nake Elija agĩthiĩra. Arekei tũhoere rwa kiugo. Mwathani Ngai witũ, tũgũcokeria ngatho nĩ mahinda maya ma kwaria ciugo ciaku. Twahoya ciugo ciaku Mwathani itaũke harĩ o mũndũ wothe. Mwathani tũrona agĩe na ũndũ wa kũmenya atĩ rĩrĩa twathoma mbuku yaku we nĩwe waria, na nĩ mũgambo waku, ti mũgambo wa mũndũ, ti mũgambo wa kanitha, no nĩ mũgambo waku we Ngai wĩ muoyo. Tũteithie mahinda-inĩ maya, tũneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo. Amen. Ũrĩa ngwenda kwaria ũhoro waguo mahinda maya, ngwenda kwaria ũhoro wa kwĩharĩria, ũhoro wa kwĩharĩria gũcemania na Ngai. Ngwenda kwaria ũhoro wa gũcemania na Ngai. Tuona ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Hezekia, na Hezekia Ngai okire akĩmwĩra, rĩu wĩharĩrie na ũige nyũmba yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgũkorwo mahinda maku nĩ makinya mũthia. Nĩtũĩ ũrĩa Hezekia ekire. Nĩacokire kũrĩ Ngai na akĩmũhoya mũno makĩria, na Ngai akĩmũiguĩra tha, akĩmuongerera mĩaka ĩngĩ 15. No nĩ harĩ hĩndĩ ĩyo tũrona atĩ erirwo, rĩu no mũhaka wonyite nyũmba yaku, na nyũmba yaku nayo ũmĩthondeke, nĩ tondũ mahinda maya no mũhaka ũthiĩ. Ngwenda kwaria kahinda gakuhĩ mũno, no nĩngwenda ũthikĩrĩrie wega biũ. Twacoka twathoma ũhoro wa Ahazia arĩ mũthamaki wa Isiraeli. Nake nĩ kũgũa agũire na agĩtuĩka mũndũ ũikaire na njĩra nditũ. Agĩtũmana kũrĩa kwa Ekron nĩgetha ngai cia Ekron ikorio kana nĩagũkua kana nĩakũhona. Na marĩ njĩra magĩthiĩ, magĩtũngana na ndungata ĩgwĩtwo Elija, akĩmoria nĩkũ mwathiĩ. Twathiĩ kwa Ekron kũria ka mũthamaki kana nĩagũkorwo muoyo kana nĩagũkua. Makĩmoria nĩ gũtarĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli nĩgetha mũthiĩ mũkorie ngai cia Ekron. Nĩ tũrona gakristiano amwe ũkona maũndũ nĩ mahiũha mũno, magathiĩ kũrĩ ago. Ũkarigwo ka ũtarĩ na Ngai, ka ũrĩ Ngai wa mũthemba ũrĩkũ, ũcio ndangĩhota gũgũteithia gwakinya gũtuĩka atĩ ago nĩo megũgũteithia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩtuĩka Ngai nĩaremwo gũtuĩka atĩ ago nĩo mekũhota, tondũ ũhoro wa ũgo ũkoragwo agũtongorio nĩ Shaitani. Akĩmera cokai na mũthiĩ mwĩre mũthamaki wanyu atĩrĩ, ndauma ũrĩrĩ-inĩ ũcio gũkũ nĩagũkua. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we wanarwara maita maingĩ mũno, niĩ ndanarwara maita maingĩ mũno ona ndĩ muoyo haha, no ngarwara ngacoka ngahona. We ndũkũrwara ũgatirĩkwo nĩ mũrimũ ũgeciria nĩ hĩndĩ mahinda maku makinya, na no roya thutha ũguo wĩone atĩ mũpio nginya ũgacoka gũkua ĩta mĩaka 5 kana 10. Yani wathiĩ ũguo nginya ũgĩcoka ũgĩũkĩra na ũgĩtuĩka. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ta matakoima gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio agĩũkorwo ũrĩ na mũndũ oro wothe wa kũmenya atĩ mahinda mamwe rĩ, harĩa ũrutaga wĩra nĩ ũgathiĩ mũthenya wa mũthia ũtuĩke ndũgacoka ho rĩngĩ. Nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ biacara yaku nĩ ũkamĩhingũra kana ũmĩhinge, no korwo nĩ mũthenya wa mũthia ndũkamĩhingũra rĩngĩ.
oko utawala wako andika ni uko na umenye ati kwa hiyo ukandika demo ya muthia na kumenye na hau ndio wako andika igi oko we mwalimu ne bagire kumenya ati kwa hiyo ukahana lesson ya muthia na ukahana igi kumenye na hau ni ukahinda maitho na ro akuthire yenda kwa hanini muno kai ni ukubata mundu wa gutetera. Amen. Amen. Tondo lele wale ke kumba guko mundu achamage na Ngai. Undu ule munene mundu wako ugichamaye naguo wa mbere ni wa Ngai. Na kile yatuma uchamaye na Ngai nigetha uchokie ciuria ciigi mutunire waku. Na uti mundu kana achokie ciuria ciigi uria aturite na uria athiite thini wa thindo. Eke nditithia hau njuge atiri ni ukabatara mundu. Na nikio wewe ino ha when I come to cross the river. When you come to cross the river, leo wakinya horo wa hata mundu. Leo ndeta kwa hiyo gutodwa lele. Andu aingi ni marigagwo no magi ko menake nigetha makire handu hau. No makubata nigetha kamenyita moko nigetha chemanie na Ngai nigetha chemanie na kira chemanie na kyo ng'ambo ya gukua. Hau ni ukabatara mundu ndungithie wi wiki na ndungicemanyira Ngai wi wiki na utire mundu ngithie mbere ya Ngai hau ari wiki nitarele hindi akirikanio kiriko gutire mundu wathiaga ni hava twayo akore na muthinjiri Ngai akanyita thakame ya ng'ondu tondu ni atikitwo ni Ngai agathie nayo ni undu wa guthaithanira andu aria angi wakinya hindi akuma guko thi no kira mukuru uyo mwena uria ungi ndoiga atiri ni ukabatara mundu. Amen. Wakurugama nawe ni ukabatara mundu wa ukuringia handu hau iga hiti maigoya nisha hii ni manyama mameta mahitu machelema mariko memega muno mamuruku igubira namo magithi mbere ya Ngai Ngai akiriatia akajuga atiri mauti mathangu ta macio makwihubira thini wa kiugo ni mufano wa riri wa dini religion ni ona mundu atia ate ni akunyita religion ni akunyita dini ni akunyita kanitha yake ni kurugama nake ndira ukurate kanitha yaku ndira guteithia hau kanitha yaku ndira guteithia ni ona Ngai akire Ngai anyite mahuti macio agitawangania akimauta akimaiganira kuu Ngai agithi yake agetha ng'ondu kana agetha ng'ondu agithinja athinja akinyita roa ukakemahubera naki na roa na njira mbere gatiri utihindi ungituika ati ni mathako nimo mahubera mehia maku mathako matikubira mehia maku utwa Kaini athire guthondeka igongona rĩa nyamu cia rĩa mahuti magithaka kana mahua kana nyamu cia mugunda amini indo cia mugunda tondu itire thakame tondu Ngai akĩambĩrĩria ngira atĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩnina mehia no thakame no ũiti wa thakame. Amen. Na gũtirĩ njĩra ona ĩrĩkũ kũngĩtuĩka kũrĩ mehia mandũherwo hatarĩ ũiti wa thakame. Koguo Ngai akĩnyita gatũrũme agĩthĩnja akĩmahumbĩra akĩeheria ndini ĩyo yao ndini wata kurugama ũguo wecirie atĩ dini no ĩgũteithie dini yaku wakinya hindi ĩyo no ĩgũteithie dini kũringana na kiugo yuga covering dini nĩ covering kũhumbĩra na ũcũthĩrĩrie rĩrĩ covering yake gũteteria hau agĩthondeka kĩndũ gĩake mahuti make we mwene agĩthondekera mũndũ agĩthiĩ gũcemania na Ngai na kĩndũ ethondekeire nĩkĩo Ngai ateire kĩu ethondekeire Ngai akĩmũthondekera. Amen. Ndĩrenda kuga atĩrĩ dini ndĩrĩ hĩndĩ dini ici twĩnacio ti cia Ngai na gũcokera rĩngĩ dini ici twĩnacio ti cia Ngai
ciando yando ci makoro mariko ana makoro mariando no dite ko leo ya gai ko dini ne sho ne je ni ko le ado agai mekuo ne je mekuo dela ne oze no je ado agai mekuo no tika yo de kete dini gaida eda ke ndo ka kedo ito izatoka na igere ilavikana gaida eda ke ndo ka dini azode keno ambere itlagedi ado maidiri ha na fike ofatidi ochune kama hairetwa agachoka na agazode kege na eto agadorowe na no egai gaida akichoka achoke azode kege na hado adorowe niko ndema geza jogwoko gaida akithonde ka indo cia kwihingana kihige chano wabwo dini ni andu wa gwithondekera na ugukorwo itinda ukuitha dini icio ciothe cio ti cia Ngai na gucoka maita maingĩ mũno they don't belong to God. Now akagwa mufano gũkwa nĩ wa rĩrĩ no kanitha wa Anglican wambĩrĩirie atĩa? Kanitha wa Anglican wambĩrĩirie mwaka wa 1534 wambĩrĩirie kanitha wa Anglican wambĩrĩirie atĩrĩ mũthamaki wa England nĩ endire gũte mũtumia wake na nĩgetha acoke ahikie ũngĩ thĩinĩ wa mahinda macio kanitha ĩrĩa yarĩ kuo thĩinĩ wa Europe, all over Europe yarĩ kanitha ya Catholic. Kanitha ya Catholic, the leadership ya Catholic ikĩmwĩra gũtingĩhoteka ndũngĩte mũtumia waku ũcoke ũhikie ũngĩ akiwacha nĩ gũhikania na agĩthiĩ na mbere na agĩte mũtumia wake na akĩhikania ahikania kanitha gĩcunjĩ kĩa Catholic gĩa kuma thĩinĩ wa England gĩatũka ĩgĩtwo Church of England agĩcoka mũthamaki we mwene agĩthurĩra archbishop wake thĩinĩ wa Canterbury akĩmũiga hau ĩgĩatũka kuma kũrĩ kanitha wa Catholic tondũ andũ ĩ nĩakwenda kũhikania kanitha nĩ yarega hikania ũhoro wa kĩa kanitha ĩyo rĩ wona Ngai ha Ngai eha where is God? Hatirĩ Ngai hau na hanini ndũkae kũnyita kanitha ũtuĩke nĩwe ũranyitĩrĩra nĩgetha gakũhĩtũkia handũ harĩa ndĩgũteithia ona hanini kanitha yaku ndĩkũgũteithia ĩyo nĩ mũndũ wĩthondekeire nĩ andũ methondekeire kanitha ici nĩ cigũkũ nyingĩ mũno ciĩtagwo splinter group na nĩ siasa ĩkahũrwo kanitha-inĩ kanitha ĩgatũka yatũka ĩkĩhanda hau ĩgatũka kanitha na ĩkarĩgĩsta Ngai eha ayũrĩndĩ ũcio Ngai amĩambĩrĩria atĩa nĩ andũ maciambĩrĩirie nginya na Roman Catholic onao no kwambĩrĩria yambĩrĩirie in the Nicene Council of 305 AD na council iria ciarũmĩrĩire kumanagia hau na hĩndĩ ya Constantine rĩrĩa arehire gĩkundi gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ akĩmongania hamwe akĩambĩrĩria kanitha Constantine nĩ ũndũ wa kwenda gwĩka atĩa arĩ na political idea nĩgetha agĩre na ũthamaki mwega nĩgetha andũ maiguane na kwĩna ũiganu reke ngwĩre kanitha kĩndũ gĩtagwo kanitha no ĩrĩa Jesu ambĩrĩirie right na Jesu nĩ oigire atĩ nĩngwaka kanitha wakwa na ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kanitha ĩyo Jesu ambĩrĩirie ti Anglican TBFRA ĩrĩa itũ ona ti Catholic ĩrĩa Jesu Kristo ambĩrĩirie ti akũrinũ wenda kũnjĩra Jesu ambĩrĩirie kanitha ya ũkũrinũ ĩrĩa oigire atĩ nĩngwambia kanitha wakwa yarĩ ya ũkũrinũ ĩyo nĩyo ambĩrĩirie Jesu kanitha ĩrĩa ambĩrĩirie akĩambia kũgĩa na afuasi akĩambia gwetha ikũmi na erĩ icio ikũmi na erĩ rĩ kĩgũririkania matiarĩ Anglican matiarĩ Catholic matiarĩ Anglican matiarĩ ABFRA kanitha ta yakwa TBFRA acio marĩ a kanitha ya Jesu acio kumanegene hau magithe akĩongerera angĩ 70 magithe makĩongerekaga arĩthiĩ ningĩ akĩgĩa na atumia hĩndĩ ya Pentecost hĩndĩ ya Jesu arĩkirie gũkorwo akĩhea kanitha yake yarĩ na andũ 100 rĩa 20
only tuthame akete na thu nacho nio erire mathe kanyumba ka iguru nigetha makahe roho mutheru gwetha kurikanio haha wega tiriri kanitha ya Jesu Mariamu ariho thoma thu ngire yatumwo icio kia mbere Mariamu ari umwe wao wa guthi gwetha roho mutheru nigetha onake nderi watiri were wenyina wa Jesu we nyina wa Ngai we tuko muci we roho waku ni ukwamukira wi muci onake ariho agithaithanirira nigetha ayoro mutheru iyo ndio kazi ya Jesu kumuragia hau ne Petro ambikumera hau ne Petro na Paulo egethio ugo history to mewe nginya hindi ya kwagire kanitha nde first denomination organization around 303 isn't it 303 riu ri niki urahocia ati he kanitha niwe gutwara dini yaku niyo igurugama nayo dini yaku niyo gagutwara diga uteithia mahinda mara wakinya ku cross ri wali veo ndenda ukuri ndio itage uteithia ku cross ruiru wakinya hetheo iyo ndige uteithia hallelujah bibara gutireka muno no direka muno no thikinya wa Lutherani urabiririe ginya wa ino wa Methodist urabiririe uthio ginya wa Pentecostal istuko tuna church abiririe thini wa mwaka 1906 urabiririe ogone kuone igone sicho chabe ni adu how tio kindu ya gutwa matuine na ngaitha hindi akiambiria maundu akiambiria iundu igire irahingana koguo ndora we ha muno makiria muno ni undu ungi tigocio wa kanitha kana wa dini na ndingi uteithia aruhaini wa kuingira muthenya wa mothe dini wa guteithia na akona mahujia kiugo no makuhujia kiugo no makonie njira ya kuhonoka no makonjira ya mitorere yaku no makurikithanie no meke maundu mamage ugiana thina no ike uguo no hayo ni wa kuringana we haria haya kuringana we hau ni wa okwitwara hau ni gwetha mundu wa gukurikia hau no ni gikurikia hallelujah amen how they go teithia now kwenda gemoiga ati azigu aria atene the dead saints ni bakodeithia makadeithia ni kumahoya bere ke ndabe gwire oro wa kuhoya mundu wakwire kana kwaria nake ekena ona dige kuwata kio igweta hau mundu ni akwire ale muthingu ana atia ucoka twike ni kwaria nake ucio ti undu wa Ngai na gutire muthuri ona umwe guteithia maida mara mundu akua ndakona connection ya kumenya gukora kuhana ndamenya gukuthira guthiaga ona mutingota kwaria nake tayo cucu guora wakwire ona ungikate mutingiaje nake Paulo ai muthure Paulo rinde akwire ona kugiria ndigeta kwaria nake tondu ari mundu uria tungaie nake no mundu umwe twarie nake mundu wakwire na ni Jesu Kristo na kile kile tumatwarie nake tondu arere akua ezogeire kanja akiriuka na ariuka hamwe na ithui na kibatere ndikorwo hamwe na ithui nginya muthia wake wa mahinda nikio tucemanagia hamwe tugeta Jesu tukamwariria tondu emwe no mundu wothe ona kona mwiri uyu ona hera guku thi hatie communication igikoriho koguo andora makwire saints dead saints na nginya yake gwere kaundu kamwe uhoro wa gutuika mutheru ti mundu ungiutua mutheru. It's not any human being who can venerate you to become a saint. Paul had carried saints to the saints in where? Corinth. These people are not dead. They were alive. No kiweta saints kimetali kiweta go sanctify. Sanctify botherio. Leo wale kia kuthiri ni Ngai na thakame yake ni watuika mundu wito saint. Ende na kugatiri andu ala malikie gukua na makima guku thi matikiguteithia matigaguteithia. Ona kindu gitagwo andu saints achimathiite mbere mari Paulo mari Petro mari ari angi othe gutimuruga guteithia wakinya ni mahinda machi makuruga rwiru hau ndaguteithia ona ndari ho. Amen. Ona mere ndaguteithia
ne joe mere muthenya wa mothe Mariamu muchi wa matuine nyine guo joe ugo joe ayo muchi wa matu tondu arele ohoro wa ujirio ne Jesu Kristo ohoro chio aujirio ni awetekirie nawe tekia kila kya mutwalire cyo ndo gucira Jesu kya mutwalire kila kya mutwalire ndo amwetekia ohoro chio na nikyo kinya Mariamu ale au kanyumba kaiguru nigetha hero hamutheru nigetha tele iyo noyo njira iria angihota gutuika wa kuingira tito rotina cherire Jesu Kristo ona kego kwena maundu ma fact ya Bible thini wa Bible gutire handu ona hamwe Jesu etire Mariamu maito nena moyo gure ku ati handu na hau Bible never tuteka dale nyina no dira ukoni ati emphasis yate nyaciarire Jesu diale muno twatumikirire omuthi dale handu amwetire ugo hala amwetire mutumia oyo woman in the Bible you try your Bible only one place eure ekejuga hoto don't need la kumujira kiugo na nyumo menya kane matira murakati mamya nimoko jaji no dira kwira tiri dira kwira tiri dukai ochuhira kindu gitaguteithia nyini ni hau niho dira chaya hendo ekinya gugwa hendo ekinya kumathi no kunyitira kindu kunyitira onyeki o twone ruwi rutiguteithia ogena kindu kira kiriko kiama ria ukiria handu ni hau utaina thina no tana thina no mwe ni takwira meherie kanitha na utira kweheria rere senti amakwire umeherie ho matika guteithia wata kujigwira urugi wogwo tondu worothomithitio no ni ndirakwira uria kiugo kia Ngai kiugite gutire na ndirakwira nginya na Mariamu onake we mwene ni gwetetereteire na ndagitetera mundu ono mwe ndagiuteithia tondu rere muthenya wa mothe reke ngwire undu mwe umenya wa mothe ona ungimwite Mariamu ndagikuigua hari ndagikuigua ota uria maiki power wanyu wakwira ndagikuigua she has no mediatorial powers. There is only one person that has the mediatorial powers, Jesus Christ. Amen. Mundu ogiranira mundu ogikuigua ngimwita no mwe mundu ogimuthaitha mundu ogikuhorereria mundu ogikwaririria kuri Ngai mundu ogikwaririria uhoro wa gukigutetera no mwe tondu riri Ngai athondekire ati mundu wothe wagutetera andu ndakimatetera ari we wiki no mwaka aite thakame nigetha atetera thakame no Jesu Kristo thakame yake iria agitetera nayo ucio ni wonekanaga thiini wa kigongona-ini egatome karia kanetega athinjwo tondu ena thakame ndakwira atiriri muthenya wa mothe nigetha ukire handu-ini hau mukuru ucio ukwenda Jesu Kristo ona waitete thakame na nondu wa thakame yake akonyita guoko aukirie handu-ini hau kindu kingi ukwehoka noka ndaguteithia okay gitwa bethino amade koma anyiha nigetha ndikia ndimuria ndikuja muno muthe ngujo okaudo kamwe tu bora gukira Jordan na no ngiguteithia gukira Jordan na nigetha ri ndukanyitire kindu gitakiguteithia tondu andu aingi manyitaga indo ingi nyingi itakimateithia ugekira hope ya guguteithia uima guku thi hari kindu gitari ho niguo ndirenda kweheria false hope nigetha ugie na kira kio kiama ya utuma ukire handu hau kiro nginyita uguo ugiukiria hau githomo thina bukiria ya Timotheo wa mbere ikigo ya kere mweri wa ithano Timotheo wa mbere ikigo ya kere mweri wa ithano amukwena Ngai oro omwe na muiguithania oro omwe. Alright. Ngai omwe nake muiguithania nake omwe no other mediator utimuluke kuiguithania kuwithia
utire mundu kuiguithania na Ngai ungi gutire na utire mundu ungitwara maundu maku na akianjire Ngai gutire na kwa utire sainti ungika uguo omwira maundu maku na akiamanyite athie kwi Ngai gutire ndakwira muthenya wa mothe atiriri ndukira maundu maku ire Mariamu amanyite acoke athie kwi Ngai gutire Ngai atwete mundu ora umwe tu wa kuhota gututetera uria unginyita maundu maitu athie kuri ithe witu nake ucio no ni uria wina thakame yake tondu aguthii na thakame yake ota uria Aroni athiaga tiari wiki gutetera andu athiaga naki athiaga akuite thakame na ngiathire ta thakame ni gukua kuaga ndikuthikiriria hau Aroni angeingirire thiini wa handu hau hatheru atari na thakame ekaga atia no kuaga nikamekaga atiriri Aroni akiingira hau ahagona mutwe ahona na mukwa kuguru akiingira hau tondu riri ata guthie Ngai arakara amurage koguo tondu gutire mundu ungithie kumuta ori riu no kugucia mangiucia mwire na mukwa uguo oimire hau gutire mundu ungi na nginya muthenya wa mothe ndakwira nama gutire mundu ungi ungiguthaithani gutire hindi undu waku ngikinya kuri Ngai tiga na njira ya Kristo gutire njira ingi ama ucokere rigi amukwe kwina Ngai oro umwe na muiguithania umwe wa kuiguithania Ngai na andu nake ni mundu o Kristo Jesu gutire ungi ndekere mwako waku handu hana ati nie njuthiirie muthureng'ania nie njuthiirie senting'ania nie njuthiirie Mariamu nie njuthiirie u take your hope away from that. Put your hope in Jesus, the only mediator between God and man. How would you know it? What do you again? Revelation 5, 1-7. Uguorio, idano, mwari wa mbere nginya mugwanja. Uguorio idano, imwe nginya mugwanja. Ninge guoko-ini kwa urio gwa ucio waikarire giti kiu kia uthamaki umenyere Johana ni uyo atwara iguru riu Johana arona iguru rakuhana riu githikirio ukwirwo ngiona buku yandikitwo mwena wa thiini ona iguru na ikahingwo ni gucinirirwo tutembe mugwanja twa muhura gicoka ngiona muraika we hinya akianira na mugambo munene akoria atiri no mwagiriru ahingura buku utabatwayo na ukiaga mundu iguru ona kana thi kana rungu rwa thi ungihota kuhingura buku iyo ona amethure mundu no ungioneka mutheru no ungioneka wagiriire ona tata kunyita buku iyo inyire guoko-ini gwake na nigetha buku iyo amurie tutembe tuu twi hau no ungioneka na ati guita thakame ayoka okuthi akenyihia atuika mundu ucio niwe mutheru ucio niwe atuite wa kunyitithania andu na Ngai riu nie ndirakuringiriria atiriri wakinya hoi-ini waku wa gukua ri wakinya hoi-ini waku wa kuhinga hau ri ndakuhoya nama werie mwihoko waku hari mundu ungi oro wothe no wike atia wethe Kristo haria ari akunyite guoko mwiguane nake mwendane nake wakinya gathaa kau ni ukarwame nawe na atume ukire raini iyo ingi wakinya ni guthie mbere ya Ngai kuria ciũria ciaku cia maundu maku na mehia maku na ndeto ciaku itari njega gutire mundu ungiteithia we ndungicokeria we na gutire muraika no mungicokeria ndungikinya hau giatiriri reke muhunjia wakwa oke acokie reke ngwire maitho macio uroria ciũria ciaku ciuge muturire waku ri muhunjia waku nake no ukore karumu kangi akiuria ciũria orio atiriri niki gatumire witirie mai andu mai thithi we ĩndĩa mandĩko makwa moigĩte andũ matwarwo rũĩ akorwo he handũ emũtindĩke wega biũ nake njoke ciũria ciake ndangĩgũteithia ona korwo no mũrone handũ mũngĩranĩria Gĩkũyũ we makwa nĩmo mahiũ we nĩ mũhiũhera biũ nĩ ũndũ wa ciũria ciakwa tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩno ũreciria atĩ mũhunjia waku nĩagũgũteithia rĩ hĩndĩ ĩno maciũria ũrĩtio ciaku igakũhiũhĩra rĩ nake akorwo agĩcokia ciũria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire
muodei nikiatumire we ordained homosexuals kanitha-ini na buku akayugete ohoro wa mehia ma homosexual no ta mundu murume ukoma na nyamu no ta mundu murume ukoma na huda na mehia macho ta majaja o domwe nikiatumire ordained matuke bishop akola mutite kala pio ati mako magetido komuno mojo tere nikiatumire ordained atumia matuke ahujia heta buku yako ayugete ati utio digetekele mutumia no mwaro kabe kanitha-ini ahujie nikiatumira we kanitha yaku we muhujia we ogokoyo kuno atumia amokibeta evangelist ukibeta apostle ukibeta halaki ohende ya Musa we mwene ata mutumia no mwe akunulia gitweka priest otio no mwe they were called the sons of Levi. Sons of Aaron utio no mwe nikiatumira we kiogwo akora chuke chuliesho mucho cholecha ati no ugihoka no akorogamerera hede mwe mucho mwerie tota ujeja tukimauja tukibate kumeke idi mwe inywe atumia mwito mutikana huje lakini mucho akiwa pana inywe hujai nika morogamerera orogamerera weha na niko wako we mutidike oya marogamerera hana maudu makuna mama wako we mwene we mutidike eka ndi mwana mudira omode damuligirirya modo roko tairya no bizo ke chule chigie we no modo mwe weta ho Yesu Kristo na ne wana kake na kama yake aitira ha mudira baini ndio wako timo huja Amen. Thank you, Jesus. no huja ngo ake ati we ni kiatu atumira fatidio ake tete mugia wako wa mwita eha tete akoro hakwa mwatike mno makeria akwa mwatike mno kwanza auja a charismatic makoma yatike mno makeria to makanza mao atumia moka mare jaba moka mehubete megudho enyiteka mwere gina mokojo wa mwere uti atutagiona mwere wao ona moko na ata mundu hakitwa rangi ndo ko na guore ukota ki rangi muhake ni tondu wa gukorwa agatikire mitugo te ikikathini wa kanitha-ini reke maundu macio mathe na kuhuja no kanitha-ini ndingitikira uguo nie kande muhuja njite tikiria kiruta kiu gwakwa kana tumia moka mena guo guhi kana tumia moka na guo imanyitite kana tumia moka na guo imwe chiko kitagithuri ha ginya ngono cio ciothe ireja na muhuja kuna utundu oiga reke kwere inywe muri ahuja kwa muri ahuja ha mukahate komune shira yodo gutikire mama yo muthabara thini wa nyumba ya Ngai nyumba ya Ngai ni handu hatheru hau kandu mari merubete na njira yagiriire Hallelujah. coming with the clothes shows the contempt of the place you are in. They want you to wear more jira ukirete wetu ati ni wa kwaleria ukaroki ukagai ukaleha ukawafati na mai mai ukaleha na dhini wape Bible hotile modo no mwe wafati na mai manyinyi no sprinkling modo wa bere la wekile sprinkling bila kuleta kwa bishop dole hadu han eta bishop muna is a bishop ni wa fatije modo wa bere na modo wa bere kufatila mai manyinyi ali Constantine na alekitandini agekua in the year 337 AD modo wa bere kufatila matlaki nuko akumatu mo mai maiki huko huo 200 years until 337 AD the first person to be sprinkled with water nikidu gyokire gitele kya Ngai etika maandiko ini otoko maundu maingi muno matari kuo ati Apostles Creed iha nowhere ni mundu wanyite wakiandika leo uti mundu kibatizeni wa akanilo wa PC atageta Apostles Creed kanzani wa kikatabe Apostles Creed yereko uti Creed ba Apostles my now Apostles Creed ya okano wako etikyo wayo wewe myo kama batizio omundu ni wa Yesu Kristo na ne maandiko ini tiga kunyitira kindu gitara guteithia ni kindu githondeke ni andu na ni kindu kia mutugo which they call tradition na kama tradition tikio kia Ngai tradition can never be equal to the word of God tradition cia kanitha na ndio mthomire mthawaida ndio mroaga ya merire tondu watu komera tradition makia kiu Ngai kado makomera tradition na yo igiratia in vain you worship me. Yeah. So I'm preaching.
Oda ngioka haha. Haya. Ohora kanitha. Haya. Ule dhikujia kwanyu. This family is a Catholic family. And you are not going to preach anymore. You are not going to preach anymore. I cannot stand here. You blaming the church. Who are you? Who are you? Who are you? Wacha hii maandiko. Ngoja kidogo. Interpretation. No. Hatuwezi kukubali. Siwezi nikakubali. I will not agree. Wewe maliza kazi yako. You have finished. You have gone beyond blaming other churches. Yeah? Hapana. Yes, go and preach there. Lakini sio. Uende wahubiri huko. Huyu ni ndugu yangu. It pains me. It pains me. Wakati wewe unakuja unapiga kanisa, This is not fair. Nikaa hapa chini nisikilize wewe. Na ningetaka chief akuje. Kama kuna chief. Nataka chief akuje. Kama kuna administration hapa. Basi, wacha na mimi. No. Are you concerned? Yes. This cannot go on. Allow me to have my comment. Yes. Thank you. Gwishia netukinyete. Netuthiete wega. Na ndiramuria mukip. Eherera murata guo. Eherera murata guo. I don't know. I'm also lost. I don't know. Whom do I give this? Can I suggest? Yes. Give us your suggestion. Okay, let us reach here. Tufikishe hapo. Mahubiri Ifike hapo, malizia hapo. Okay. Sawa. Netothiete wega. Na ndirenda gwita ndungu. Wapi dongo John. Dongo gure. Bwana Njoroge. Rehe rugano. Niwe uhari aruri. Iria turarutithitie haraka. Iria turarutithitie andu maheo. Twathomerwo rugano. Riu negutiturikitie. Na hati hega. Social distance that. Hati hega. Na netuthiete wega. So far so good. Turenda kuheo rugano. Twaheo rugano tuthomerwo ni ndungu. Twarikia guthomerwo rugano ni ndungu. Hatiro ndoge tugwika. Gwĩcia hĩndĩ ĩyo irio nĩ gũkorwo iharĩrĩria. Tũkũrĩa na mũtaratara. Tũima harĩa tũrathiĩ gũthikana nĩ kũrĩa kĩa mũikamba. Na tũngĩrĩkia wĩra mũritũ no maremwo nĩ gũkĩra gũkũ. Ũguo ona twarĩkia gũthoma rũgano ũrĩa tũgwĩka nĩ njũĩ maũndũ mau mothe nĩ maharĩrĩria from our kitchen. Tũgũcabwo very fast na tũtigũkĩra harĩa mũndũ arĩ. Arĩ ũkĩrage ũkĩre nĩ ũndũ wa social distance.
niciaheanwo ng'ano niciaheanwo narua very fast hĩndĩ ĩkĩheanagwo nĩ wega kũgweta kaũndũ kamwe family ĩra request family nĩra request kaũndũ gaka kamwe ĩna ihoya rĩrĩmwe na nĩ wega mũrĩthikĩrĩrie mũthee tondũ nĩ ahurũkĩte angĩkorwo nĩ ararĩ na thirĩ waku rĩu nĩ ihoya rĩa family angĩkorwo mũthee ũyũ ũhurũkĩte haha ararĩ na thirĩ waku twarĩkia kũmũhurũkia kĩama nĩ gĩgũcoka haha angĩkorwo nĩ ararĩ na thirĩ waku kindly ũke wone kĩama nĩguo tũmenye ũrĩa tũgwĩka